Githagathago gĩa kĩwatho kĩrĩa gĩkũrĩire bũrũri maitho igũrũ rĩa gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa gatiba ya bũrũri kĩgiĩ ũtongoria wa atumia iturwa-inĩ cia gũcagũrwo kĩahota gwĩthemwo angĩkorwo ambunge nĩ mekũhĩtũkia watho wa maiganania ũrĩa ũgũtemanio bunge hĩndĩ o yothe kwambĩrĩria rĩu. Arĩ ikinya rĩa mbere ambunge nĩ mahĩtũkirie kũnyihia makinya marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo ma kĩwatho bunge mbere ya mũtaratara wa watho ũtemanĩtio. Makĩaria gĩikaro-inĩ kĩa bunge, ambunge kwa ũingĩ nĩ meranĩire kũhĩtũkia mũtaratara ũcio watemanio rĩngĩ kwarĩrĩrio. You may find this house full of the other gender, having more of ladies and men in this house. And therefore I'm asking the men in this house to rise to the occasion and imagine this law being in their favor and exempt this bill from the provision of the standing order so that we make law for people who will come much later. I begged to speak to this motion because a court, our High Court, speaking to this matter, made a decision which have gone outside there saying everywhere has been the most progressive determination ever made. Ona kuri uguo mũmbunge wa Seme James Nyikalo na kinyitaga mbaru mũtaratara ũcio nĩ augire gatiba yagĩrĩirwo nĩ gũthũrimwo werũ ĩrĩ yothe nĩguo kweheria icunjĩ iria itagĩrĩire. No mũmbunge wa Chelanganyi Wesley Korir nĩ agĩire kĩene watho ũcio akiuga mũingĩ ndwagĩrĩire nĩ gũthing'ĩrĩrio atongoria arĩa ũtarenda. Because you cannot force people to elect a woman or a man. What is happening now in the nomination, Mr. Speaker, if you have noticed, is more women have been nominated to come to the floor of this House, Mr. Speaker. As many as that opinion say aye. As many of the counter opinion say nay. The member for Cherangani unfortunately appear to be alone, so the ayes have it. Rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatatũ bunge kũmũrĩka mũtaratara ũyũ. Hihi ambunge nĩ mekũigua rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mahĩtũkie watho ũyũ mbere ya gĩthurano kĩnene.